Nĩ tabarĩra ya gũkĩria ayuthi na tũcerete gũkũ mwena wa Kahawa Sukari twĩ Rehabilitation Center tũkĩaranĩria na anake aya kana jeshi ĩno tũkorwo tũkĩmenya atĩ hihi ma addicted nĩ indo cihana atĩa, tondũ addiction nĩ nyingĩ. Kwĩ addiction cia njohi, kwĩ addiction ya sex, addiction ya mĩthako ĩtiganĩte ya kamari, kana nĩyo andũ maugaga addiction ya gambling. Koguo reke tũrike thĩinĩ wa ndereti. Njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri. Rĩrĩa tũke kũrĩ we Ngatia, wambĩrĩirie atĩa? Ũtũmĩrĩte heroin, cocaine na njohi ihinda iraihu. Wambĩrĩirie atĩa addiction ĩyo? Nĩkĩ gĩatũmire ũtuĩke addicted? Niĩ ndambĩrĩirie addiction ndĩ class 7 na ndambĩrĩirie na thigara, no nĩ kwenda kũmenya ũrĩa andũ angĩ. Ndĩrona mũndũ akĩnyua thigara no ngona ĩrĩ fun, ngona tarĩ ũndũ mwega mũno areka, kumbe ndiamenyaga hau noho mathĩna makwa mageka atĩa, magacoka makorwo. Ndambĩrĩirie na thigara, ndathiĩ form 1 ngĩambĩrĩria bangi ngĩhitha, no by the time ndakinya form 4 ndatũmĩraga heroin. Ndauma form 4 ngĩanjia gũtũmĩra heroin na cocaine. Addiction ya njohi ũrĩa yokire, ngĩona kambuni ya kwendia njohi na ngĩkĩandĩkwo tondũ nĩ ndĩrenda wĩra. So rĩu warĩ wĩra mũritũ tondũ customer nĩ marakwĩra ũcame nĩgetha magũre. Magũre njohi. Magũre njohi, na ũgagĩcama nĩgetha makĩgũre, na makĩona nĩma nĩ njega, ti ĩrĩa ĩroraga, ti ĩrĩa ĩroraga andũ. No hau nĩho kidogo kidogo kujaza kibaba. Rĩu o kau kanini kanini ndanyuaga nĩko gathire ũguo kadevelopĩte thĩinĩ wakwa na ngĩtuĩka mũnyui wa njohi. Alafu rĩrĩa ũranyua njohi wagucia thigara ũrĩagwo maita merĩ, rĩu ũkona nĩ ĩracika wega biũ. Rĩu nĩho naho thigara ciokĩire, no cioka ndĩ mũndũ mũnene tondũ ndanjirie 2014 kũnyua njohi na thigara. Kũnyua njohi na thigara. Yeah. Warutire wĩra kambuni ĩyo ihinda rĩigana atĩa? Ndarutire wĩra mĩaka 6. O ũgĩcamaga, ũgĩcamaga. Ngĩcamaga, ngĩcamaga, ngĩcamaga na ngĩendagia, na kwendia kwayo nĩwamenya mbeca nĩcio ciratũma, tondũ nĩ ũrakĩheo commission na ũkona commission nĩ njega, na rĩngĩ ũgakiuga tondũ nĩ ngũgĩcamĩte rĩ, reke nyue nĩgetha ũingaingĩhie kana ũimbaimbie. Ũnyue o rĩmwe. Ũkĩnyue oro rĩmwe. Brian, warĩ addicted na bangi na bangi na mĩrata. Twĩre watuĩkire addicted wĩigana atĩa? Thaa ici wĩna mĩaka igana? Niko na miaka 23. 23. Watuĩkire addicted rĩ, wĩigana atĩa? Mi nilianza kuvuta bangi nikiwa class 7. Na kukula miraa nikiwa class 8. Nikaendelea kwenda high school. Pia pressure iko juu. So ikakuwa like a hobby of chewing and smoking. Yes, so nilikuwa na navuta bangi alafu na nakula miraa, yani kutuliza the highness. So ukakuwa addicted kwa zote mbili. Kama umevuta sana, tuseme umevuta hii wiki yote, sasa Saturday unakula mugoka ndio urudi sana next week usiku uko high vile juu. No. Saa ingine bangi ulipuka. So venye zililipuka ulifanya, na kulipuka ni aje? Yani it's like going mad. Saa nikaanza kufanya vitu weird. Kama nini? Natoa t-shirt, tunakaa hivyo, nasumbua watu. Kariuki, warĩ addicted nĩ njohi na kĩ? Njohi na? Peke yake. Njohi peke yake. Nĩkĩ wekire andũ anyu magĩkinya handũ ha gũgũtwara rehab? No wetware rehab kana gũtwarwo? Okay, mimi nĩ ndetwarire rehab thutha wa kuona kuona maica matirathiĩ wega. Ndacamire njohi rita rĩa mbere when I was about the mĩaka 3, because ngũrĩte na ngaciarwo thiũrũrũkĩirio nĩ andũ marahũthĩra njohi na thigara. Rĩu nĩ ya ilikuwa sana sana ilikuwa ina affect my performance. So okay, mũno nĩ kũ waste mbeca, ũkona rĩu ngona ndira develop, I'm not moving, I'm niko pale pale. I remember there was one time I was almost knocked down by a vehicle somewhere in Mombasa. So rĩu so that iyo, so I told myself ndahota gũkorwo ndĩ next. Ni wapi palifika ikakuwa extreme, penye pilifika upelekwe rehab, ni nini ulifanya? Rehab nilienda more than once, lakini mara ya kwanza ni familia ndio waliona. Unajua, ukiwa mlevi we mwenyewe hauoni ni kama uko na shida, lakini wengine wanaona hiyo shida uko nayo. Sasa nililazimishwa kwenda rehab hiyo mara ya kwanza. Sikuwa naweza kufanya chochote bila kunywa pombe, siwezi kula chakula, siwezi kulala usiku, hata kuandika mkono inatetemeka. Sasa ilikuwa inabidi nikienda kazini asubuhi kwanza na kunywa pombe, ikifika saa za lunch lazima niongeze, alafu sasa jioni ni kukunywa mpaka hata saa 6 usiku ndio niende nilale. Nikijaribu kuacha nikaona nimeshindwa na najaribu kuacha, nilikuwa naweza kaa siku kama 2 ama 3, lakini najisikia mgonjwa sana. Simon, warĩ addicted nĩ njohi? Ĩĩ, wa mbere ndambĩrĩirie njohi o ũguo na itherũ rĩngĩ after harĩa ndatigĩire cukuru in form 2, ĩgĩkinya handũ rĩu nĩ tũra he mũndũ ũrathiĩ agoka na tũmĩra agakũgaĩra, koguo rĩu nĩ hakinyire handũ rĩu tũkĩambia nginya rĩu nĩ twamenyete ũrĩa nginya mũratina ũrugagwo, tũkĩambia kwĩrugĩra rĩu tũgakorwo ni kama ni Sunday tũgathiĩ tũgathiĩ kwa mwanake ũmwe rĩu tũkanyua njohi kũu. Nĩ hakinyire handũ rĩu tũkĩambĩrĩria nginya rĩu gũthiĩ gwĩtwara kĩrabu-inĩ, ũkahota kwĩgũrĩra onokorwo nĩ kanuthu ũkanyua. Rĩu hau nĩho ndekorire rĩu njohi nĩ ĩnyitire. Nĩ hakinyire hangĩtuĩka horu biũ, rĩu nĩ gwathũka, rĩu no nginya wetherwo ũteithio kana wethe ũteithio? Kĩrĩa ndĩnakĩo wa mbere ngwamba nyendie onokorwo nĩ thimũ ndĩnayo, yani kĩrĩa gĩakwa ndĩnakĩo kĩngiuma mbeca, kĩu nĩkĩo ndambaga kwendia, ngacoka rĩu ngathiĩ nyũmba ona mũtu nĩ ngũruta ndanyendie bata nyone cia kũruta roko. Okay, no tũrathiĩ na mbere o wega na kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gũikĩria hanini, tũgĩcoka tũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro wa withdrawal, megiĩ makinyĩte ha ihinda rĩrĩ, matuĩkĩte sober ihinda rĩigana atĩa, na thabarĩ yao ya gwetha ũrigitani. Ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Gũkĩria Ayuthi ceceni-inĩ ya Inooro TV.